You are innocent. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio rĩu, Akenya mekorete magĩka ũrĩa matamenyerete, amu cikiuga nĩ kwĩhanda thaa ĩmwe cia ũtukũ, no nginyagia mũndũ ũrĩa ũtaraheana motungata ma bata mũno gũkũ bũrũri-inĩ akorwo aingĩrĩte gwake nyũmba, na kwaga ũguo atũngane na marũrũ ma kĩwatho. Gĩtũmi kĩnene kĩa mũkana ũyũ nĩ kũgiria andũ gũcokanĩrĩra irabu-inĩ na nyũmba-inĩ cia ikeno mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. No na thengia wa umithio ũrĩa ũkũgĩa haha wa kũhĩtana na mũrimũ ũyũ, ndogo thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtoga. Violence nĩ yongererekete mũno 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 mũno, nĩ tondũ ũmenye kwĩna andũ matarĩ maikarania na nĩ maikaranĩtie. Tiga nĩ ũrĩa andũ matangĩ, although kũrĩ mũtumia nĩ njũĩ ona ũkugaga niĩ ndiramaka ona ingĩoneka nĩ kamera, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa onete. Rose Wachira ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmũciĩ augĩte arũme aingĩ matikoretwo makĩonekana mĩciĩ-inĩ yao na monekanaga kwa ihinda inini tu, no rĩu maronekana mathaa maingĩ, na ũguo mũikarani ũcio ũgacũngĩrĩria ngũĩ cia kĩmũciĩ. We are pleading with the men to be understanding, to understand their families, their wives. And we are also pleading with the wives to try to understand their husbands, because these people have not been staying together. These people, most of the people, the men, have not been going back to their houses at 7. And now we are seeing families sitting down together. And as much as we expect a lot of love to grow, we are seeing the opposite. Kũringana na Eunice Mũriũki ũrĩa onake nĩ mũtaaramu kaunti-inĩ ĩyo, augĩte namba nene ya andũ arĩa makoretwo na wathe nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka. Mahinda maya andũ makoretwo makĩria gũkorwo makiuma nja ũtukũ, kuona nĩ makoretwo makĩnyamario nĩ maabitha a borithi thutha wa gũcererwo kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao. You are innocent. Thaa cia kũhonokia mĩciĩ rĩrĩa ũgwati-inĩ wa kũgagũka kumana na ngũĩ cia kĩmũciĩ ciĩ thĩinĩ wa mũkana wa kwaga kuma nja kũninwo na ihenya. Shida sababu hawakuwa wamezoea kukuja hii wakati wa saa 1. Sasa mtu anashindwa, nitaenda tutaongeaje? Lakini ni vizuri kujua ya kwamba hii ni muda tumepatiwa, tuseme tumepatiwa na Mungu, ndio tuende tujuane na watu wetu vizuri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Njeri wa Gĩtaũ.